ma mwambĩrĩrio tarĩki nĩ 26 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023 na ndĩrakĩhoka atĩ nĩ watithia wega mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩcirĩkĩtie kwenda thaa ĩmwe rĩu nĩ ihinda rĩa mohoro matũra-inĩ tũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa gĩtinda twambe twamũkĩra mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro matũra-inĩ. President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho wa kĩgĩna ũrĩa wahetũkirio nĩ mbunge kiumia kĩhĩtũku kũrĩa rĩu thogora wa maguta gatagatĩ ka indo ingĩ ũtanyĩtwo kuongerereka. I don't know what was happening between Treasury and KEMSA. I was not in the picture. Mafitha ĩrĩa kuma ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ arĩa makuruhanire na ũheani wa kandarathi ya kũgũra neti cia kũrigĩrĩria rwagĩ kũheana riboti ngũrani mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na macibũ gũkĩrĩrwo gũkĩrĩkana matikoretwo makĩnyita itemi rĩao ũrĩa kwagĩrĩire harĩ mbara ya kũhũrana na njohi thumu matũra-inĩ, gũkũ amwe ao magĩkwĩrwo gũkorwo makĩũngania mahaki nĩguo kũhithĩrĩra endia na agũri acio. Nĩtũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti icio na njĩra njithĩranu hamwe na riboti ingĩ iria tũgũthagathagĩire. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Rĩu igoti rĩa maguta nĩrĩtanyĩtwo kwambatĩra kuma gĩcunjĩ kĩa 8 nginyagia gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana kwambĩrĩria tarĩki 1 ya mweri ũkĩte. O nĩ thutha wa President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na 2024 thutha wa mbunge ya bũrũri kũhetũkia watho ũyũ kiumia kĩhetũku. Mogarũrũku mangĩ marĩa matanyĩtwo kũgathĩkwo nĩ igoti rĩa nyũmba kũrĩa aruti wĩra marĩrengagwo gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana harĩ mĩcara yao ta ũrĩa Mobi wa Chege aratũmenyithia. Kuma watho wa kĩgĩna ma mwaka wa 2023 makinyanĩrio kiumia kĩhĩtũku ithoma rĩa gatatũ, icunjĩ 87 arĩcio ciĩkagĩrio kura. Mendekithia ma kuongerera magoti ma maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8 nginya 16 harĩ igana arĩ imwe cia icunjĩ iria ciacũngĩrĩirie nditimũrano hiũ gatagatĩ ka mwena wa Kenya Kwanza na Azimio, no mũthia ambunge igana rĩmwe rĩa 88 harĩ 272 arĩa maikĩirie kura mendekithia maya magĩtĩkĩrania na mogarũrũku maya. Na rĩu arĩ kiumia kĩmwe kuma rĩrĩa mendekithia maya mahĩtũkirio, President William Ruto nĩekĩrĩte kĩrore watho ũyũ arĩ thingira-inĩ wa iregi, thogora wa maguta ũgĩtanywo kwambatĩra kuma tarĩki 1 mweri wa Mũgwanja. Mendekithia marĩa mangĩ mahĩtũkĩtie watho-inĩ ũyũ nĩ igoti rĩa nyũmba gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana arĩkĩo aruti wĩra marĩtinagio thutha wa mendekithia maya gwĩkwo mogarũrũku kuma gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ igana. Igoti rĩrĩa rĩngĩ rĩgathĩkĩtwo nĩ rĩa athondeki a thinema nenda-inĩ cia mũingĩ, rĩu mbeca iria marĩrengagwo arĩ gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana kĩa mĩcara yao thutha wa mendekithia ma mbere ma kũmarenga gĩcunjĩ kĩa 15 kũgũithio. President nĩerĩga kwanĩrĩra mũbango wa kũrehe nduthi irahũthĩra hinya wa thitima. Mamwe ma marĩa mendekithĩtio watho-inĩ wa kĩgĩna arĩ kũgũithio kwa magoti ma kũrehe icunguruma iria ihũthĩkaga gũthondeka nduthi kuma gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ igana. Ile bodaboda ambayo inakuja kutengenezwa, ile inakuja kama parts, tunakuja kuassemble hapa. Kumekuwa na import duty ya 35%. Hiyo import duty tumeteremusha mpaka 10% kulingana na ile ya East Africa mzima, ili bei ya bodaboda ikuje chini na tuzilete hizo knockdown kids tuanze kuassemble hapa Kenya. Thirikari ya Kenya Kwanza igathĩkĩte magoti maya ĩgĩtanya kũngania mbeca cia mahũthĩro budget-inĩ ya mwaka wa 2023-2024 ya ciringi trilioni 3.6. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mobi wa Chege.
Thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ arĩa makuruhanire na kandarathi ĩrĩa yanĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa KEMSA ya kũgũra neti cia kũgirĩrĩria rwagĩ nĩ mekorire makĩheana riboti ngũrani mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mũnene wa rũhonge rwa kũhĩtana na malaria Amedin Hassan Omar na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa KEMSA Dr. Andrew Mulwa mauma mbere ya kamĩtĩ ĩno kũgeria gũtheria kana nĩ kwarĩ na kwagarara mĩtaratara ĩrĩa yacũngĩrĩirie ũhotekeku wa kungumio gwa ciringi bilioni 3.7. Kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ĩthiĩte na mbere na gwĩka ũthuthuria wayo wĩgiĩ ũhotekeku wa ngũkumio ya ciringi bilioni 3.7 kũgerera kandarathi ĩrĩa yanĩrĩirwo ya ũgũri wa neti cia kũrigĩrĩria rwagĩ. Do solemnly swear that the evidence that I shall give before this committee. Ũmũthĩ mũnene wa rũhonge rwa kũhĩtana na malaria Amedin Hassan Omar hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda thĩinĩ wa rũhonge rwa KEMSA Dr. Andrew Mulwa ĩrĩa arĩa marĩ gatagatĩ ka mũtaratara wa kwanĩrĩra kandarathi ĩno nĩ mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno ona gũtuĩka nĩ monekanire kwaria na thauti igĩrĩ mwanya cia ũrĩa maũndũ mahanĩkire. I know there was consultations between Treasury and KEMSA before they prepared the tender document, and therefore the specifications that were agreed on was a product of consultations between Treasury, Global Fund and KEMSA. And I learned that the specification on the advertisement is missing one line item, the PPO, as compared to the specification that were submitted together with our memo. Gĩthiũrũrĩ gĩkĩ kĩambĩrĩirie tarĩki 12 mweri wa 10 mwaka mũthiru rĩrĩa Dr. Mulwa andĩkĩire marũa mwandĩki mũkaru wa ihinda rĩu Dr. Josephine Buruna kũrĩ ministry ya kĩgĩna irũa rĩrĩa rĩarĩ na kwendekithia wĩgiĩ ũgũri wa neti icio, na Mulwa augĩte atĩ andĩkire marũa maya thutha wa kũheo ũtaaro ũcio nĩ Dr. Amedin. Approval was granted for the procurement to proceed. Why didn't the procurement process start that time? I don't know what was happening between Treasury and KEMSA. I was not in the picture, because once I submit to the PS and the PS submits to Treasury, it is conversations between those other organs that continued. No gũgĩkinyeria tarĩki 20 mweri wa 2 mwaka ũyũ ĩrĩa yani manjĩtie gũthoma maandĩko-inĩ ngũrani na kũringana na Mulwa nĩ ambĩrĩirie kũigwo keheri-inĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa kwanĩrĩra kandarathi, akiuga atĩ ona mamwe ma maũndũ megiĩ kandarathi ĩyo amamenyagĩra kũgerera ũhoro mũmemerekie. Then I advised him to write. Then as I am awaiting for him to write to me, I see in the newspapers an extension of the net tender in view of this communication, and this thing, Chair, brought a lot of heat. All my communications have been directed to and only my director, Dr. Mulwa, sitting next to me. Senators nĩ monekanire kwaga kũiganĩrana kana nĩ gwekirwo mĩcemanio ya kũiguithanĩria wĩgiĩ kandarathi ĩno na angĩkorwo nĩ kwarĩ nayo ya kuruhanagia maabitha arĩkũ. Did you and Dr. Omar advise the PS then that there was an omission on the specification? To the best of my knowledge, I never had a meeting with the PS and Dr. Omar on this subject. And we had a discussion, and he advised me to write to him an advisory memo detailing the same. Kamĩtĩ ĩno nĩ gũthiĩ na mbere na kũgĩa na gĩikaro na maabitha angĩ arĩa magwetetwo ngũkumio-inĩ ĩno na nĩ ĩrĩcoka ĩheane riboti ya ũthuthuria wayo. Rũhonge rwa ũrũgamĩrĩri wa matũũra makĩria macibũ nĩ morotetwo kumana na kwaga kũnyita itemi rĩao ũrĩa kwagĩrĩire harĩ mbara ya kũhũrana na njohi thumu matũũra-inĩ. Rĩu amwe ao magĩkwĩrwo gũkorwo makĩũngania mahaki nĩguo kũhithĩrĩra endia na agũri acio. Mĩario ĩno yarĩtio hĩndĩ ya mũthĩ wa gũkũngũĩra mbara ya kũhũrana na njohi thumu na ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa thĩ. Rĩu ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ũndũ ũmwe na rũhonge rwa nakada ĩkĩranĩra kwambĩka mĩhang'o ya gũteithĩrĩria arĩa marenda gũtiganĩria ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Na riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Matuura Mwangi. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe honge itiganĩte cia thirikari hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa kũhũrana na njohi ũgwati na ndawa cia kũrebia thĩ yothe.
Gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa kĩharĩirio nĩ Ministry ya Ũgitĩri wa Thĩinĩ ũndũ ũmwe na rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia rwa NACADA kĩarongoreria harĩa thĩna ũrokĩra harĩ kũhũrana na njohi ũgwati na ndawa cia kũrebia. It is undermining our national security, and to be precise, how it is not only feigning violent crimes but also funds organized crime and terrorism. The provincial administration, the chiefs, police officers kule mashinani, they are colluding with drug traffickers. Ona thegi ya wĩrutanĩria mũnene makĩria kuma kũrĩ thirikari nene, amwe a macibu na arũgamĩrĩri angĩ a wathani wa matũũra mamũrĩkwo nĩ gũthaĩrĩra harĩ bara ya ndawa ici. Rĩu kamĩtĩ ya mwanya mbunge-inĩ ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge Anthony Kibagendi ĩkiuga ũyũ nĩ mũhĩnga mũnene harĩ thirikari. When they arrest someone with 100 kilos of let's say cannabis, what they present in court is about 2-3 kgs of the bang. 4.7 million Kenyans aged between 15 and 65 years are currently abusing at least one prescribed substance. Kuona bara nene koretwo yerekeirio harĩ kũhũrana na arugi na endia njohi ici, rũhonge rwa NACADA nĩ rwĩranĩire gwĩkĩrĩra kĩo harĩ gũtangĩkĩra arĩa marikĩte mũtondo-inĩ wa ũrebi na marĩ na wendi wa gũcenjia. People first, stop stigma and discrimination, strengthen prevention, as it emphasizes the need to stop all forms of stigma. Kũringana na mwandĩki mũkaru Ministry-inĩ ya Ũgitĩri wa Thĩinĩ Dr. Raymond Molo, Akenya aingĩ marĩ na matanya ma gũcenjia mĩgendere yao, no wagi wa cikaro cia mwanya cia thirikari cia kũmateithĩrĩria kuma ũgwati-inĩ ũyũ nĩguo tuĩkĩte kĩremithia. We are now reorienting our drug and alcohol policy towards treatment, rehabilitation and support of those who are affected. Instead of treating drug addiction as a health issue, it is often viewed as a moral failing or a character flaw. This mindset perpetuates a cycle of shame and isolation. Rũhonge rwa ũgitĩri makĩria maabitha borithi marĩa amwe arĩa makoretwo mahutĩtio mũno nĩ thĩna wa gũtangĩka meciria na gũcũngĩrĩrio kũrika ũrebi-inĩ nĩ rũmwe rwa honge iria ministry ĩno ĩranĩire kũrora na kinyi. That some of our security officers are direct victims of drugs and alcohol abuse. These brave men and women confront harrowing situations. Some of them come face to face with life-threatening risks. Some of them have had to contend with trauma. Na nĩ ngatho mũno Bataru wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Rĩu reke twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria, ndũgathiĩ kũraya. Atwarithia bodaboda guothe bũrũri-inĩ kwĩrwo no nginyagia meyandĩkithie na sacco ya harĩa o mũndũ akuagĩra na akorwo na marũa ma kuonania atĩ nĩ athomeire ũtwarithia wa bodaboda. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880 880. Ningĩ no cera wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. That's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life.
Kameme TV manyitanire na kanitha wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm uria togoragio ni Bishop Dr. Jane Kingori ni maragwitira a power packed kesha na kirugorio kia Bishop Jane Kingori Foundation ni Friday tariki 30 mweri uyu kwambiriria thaa 1 cia utuku. Kigosho gigatogorio ni Martin Janet and the band, Karago wa Muraya, Shiruan Sege wa Wiri na aini age aige. Presiding minister ni Reverend Ben wa JCM. Ni kesha nene kanitha-ini wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm uria togoragio ni Bishop Jane Kingori haria Donholm Savannah kung'ethanira na Oyster Estate kurigania na Harambee Sacco. Igongona riri ni rigagukinyira imwe kwa imwe kuhitukira tabarira ya Kigosho live thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 cia utuku. Uhoro makiria hura 0790 552 300 ni ugoka na murata. Mtoto amekula, mwandikia nini? Boss, maji kwa wapi? Hello? Go Moka na Go Monthly. Shinda mamili na Safaricom. Go Moka na Go Monthly. Shinda mamili kila mwezi na Safaricom. So, unangojea nini? Millions of free gigabytes of data are up for grabs. Buy your Go Monthly bundle and spin for a chance to win amazing instant prizes. And that's not all. Get on Go Monthly and you automatically enter a draw for the grand prize. That's 1 million shillings every month. Hello? You won 1 million shillings? 1 million? Yes. Yeah. Just dial *544# or go to My Safaricom app kununua bundles. Spin and win. Go Moka na Go Monthly. Na ushinde mamili na Safaricom. Go Moka, go! Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ria kereria mohoro Matuura-ini. Ginyagia mutwarithia o wothe wa boda boda akorwo yandikithĩtie na sako ya haria akuagira na oho akorwo na marwa makuonania ati ni athomeire utwarithia wa boda boda. Kuringana na President William Ruto, thirikari ni gukorwo ikiheana mathomo ma utereba kuri atwarithia othe a boda boda na thogora wa thi niguo kunyihia mitino ya barabara iria ikoretwo igicungiririo ni atwarithia ya kumana na wagi wa mathomo makinyaniru. Wambui wa Njuguna na riboti ino. Akiaria hindi ya kuruguria mubango wa kugacirithia ukui sekta-ini ya bodaboda niguo bodaboda kia uria kuruhanitie atwarithia a bodaboda hamwe na nyiti itemi sekta-ini ino, mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto akinyiriirie no nginyagia mutwarithia wothe akorwo ari na githomo kiiganu kiigi utwarithia wa bodaboda. Andu makiria ma milioni 1.8 nio mari sekta-ini ino, mutongoria wa bururi akiuga no nginyagia atwarithia ya meyandikithie sako-ini itiganite, undu uria ugukorwo ugiteithiriria gukurana mwena uria mutwarithia akuagira o undu umwe na kunyihanyihia ciiko cia wikinai. Hakuna mtu atalazimishwa kuwa kwa sako yeyote. Hakuna mtu lazimishwe ati lazima ukue kwa sako fulani, na hatutaki ati sako iwe ni mahali ya mtu kuambiwa ili uingie kwa hii sako lazima utoe pesa fulani. Hapana. Tutafikiana na county governments ya kwamba itakuwa ni watu wangapi kwa kila sako, minimum ya watu wangapi, na tutahakikisha hawa wote wanakuwa registered kwa county zao. Kuhithukite mitino mingi iria ikoretwo ikihanika icungagiririo ni atwarithia a bodaboda. President akiranira atwarithia aya ni megukorwo makiamukira mathomo kuma kuri ruhonge rwa NYS na thogora wa shilingi 2,500. Through NTSA, hii numbers yenye watu tunapoteza kila mwaka imepungua kadri ya kwamba katika miaka 5 ijao
hatutakuwa na nambari ambazo inapita watu 100 wanapoteza kwa njia ya bodaboda. Gukinyeria mweri ĩmwe wa kenda thirikari iranĩire kurehe kibikibi 10,000 iria irĩhũthĩraga hinya wa thitima, kuria ningĩ gũgĩkinyeria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ kibikibi ingĩ 100,000 nĩigakorwo ikinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ. President akiuga ũndũ ũyũ ũgũkorwo ũkĩhũthia mĩrutĩre ya wĩra ya atwarithia a bodaboda. Na hiyo barabara ndio tutakuwa tunaelekea, tutakuwa tunabadilishana. Wewe unalete bodaboda ile ya kutumia petroli, tunakupatia bodaboda ile ya kutumia stima. Ciringi bilioni 350 nicio irogotagwo oro mwaka sekta-inĩ ĩno. President akĩranĩra gũtirĩ mũtwarithia ũratĩa watho wa bũrũri ũndũ ũmwe na wa barabara ũrĩhahithagio gũtarĩ gĩtũmi. Na tumesema hiyo lazima ikome. These are business people. We want to organize them so that they can do their business. Mwena-inĩ wake Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumita augĩte thirikari nĩ gwĩka ũrĩa kwahoteka nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na mathibitarĩ marĩa marĩtungatagĩra andũ arĩa magĩa na mĩtino o ũndũ ũmwe na atwarithia a bodaboda, na igũrũ rĩa mothe atwarithia aya nĩ mekwandĩkithio rungu rwa mũbango wa NHIF kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe gũtarĩ marĩhi. Challenge of identifying them, challenge of knowing what is their source of income or how much it is so that we onboard them. That has been a great challenge for us. But I'm happy that through all government approach to services, we've worked together with the Ministry of Transport and they have identified this critical group of bodabodas. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Bara ya kuhetana na ũhũthĩri wa njohi ĩtakinyanĩirie ikĩro na ĩrĩa yatangathirwo nĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua rĩu nĩ amũkĩrĩtwo na gwĩkĩrwo hinya nĩ atongoria Matuura-ini. MCA wa Kwamũrwo kaunti-inĩ ya Nyandarua Patience Manga nĩ arugũrĩtie mũtaratara mwerũ wa Patience Manga Foundation akĩrongoreria gũthomithia andũ ethĩ bata wa gwĩthema na njohi no oro hamwe na gũkũra arĩa matũrĩte ũkombo-inĩ wa kũnyua njohi ĩtarĩ na gĩthimi. Gikundi gĩkĩ gĩa Scouts nĩkĩo MCA wa Kwamũrwo Patience Manga aũthĩrĩte kũingĩra kĩharo-inĩ kĩa engineer na kuonania ũcamba wake wa thabarĩ yake ya kũhĩtana na njohi cia ibango gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ Nyandarua. Akĩaria thutha wa kũrugũria mũtaara mwerũ wa Patience Manga Foundation kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa engineer kĩrĩa kĩragucĩrĩria mũingĩ kuma icigo ciothe cia Nyandarua, Manga atarĩirie ndekũnira maitho kuona mĩtũrĩre ya andũ ethĩ take ĩkĩharaganio nĩ njohi. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩa kũ-empower mbeũ njĩthĩ nĩgetha matuĩke self-employed, nĩgetha mahote kũranĩra na drug abuse na alcoholism. Manga ũrĩa anyitanĩire na atongoria angĩ kuma Nyandarua o hamwe na nja wa bũrũri kũrugũria mũtaratara ũyũ augĩte muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra andũ ethĩ nĩ mehanda mĩtũrĩre-inĩ yao, mĩario ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ũritũ nĩ atongoria aya. Tondũ niĩ nĩ ndĩrarĩrio nĩ mbeũ njĩthĩ ũramakora gũkũ barabara-inĩ makomete nĩ kũrĩo, wamoria makauga matirĩ mawĩra, na ũrĩa tũĩ white collar jobs nĩ ciathirire. Kĩndũ kĩa mbere nĩ arateithia ciana gũciethera ũhoti wa kũhota gũthoma, agacoka agakorwo agĩka maũndũ manene mũno ũhoro wa iheo, gũkĩria iheo cia youth ya Nyandarua. Manga nĩ gatagatĩ-inĩ ka MCAs arĩa mamũrirwo nĩ kĩama kĩa UDA kũrũgamĩrĩra maũndũ ma andũ ethĩ mbunge-inĩ ya Nyandarua, ĩndĩ augĩte ũrugarĩ wa gĩturwa gĩake ũkoretwo ũgĩkinyĩra nginya atumia akũrũ o hamwe na andũ arĩa mena mawathe kũhetũkĩra mũtaratara ũyũ wa Patience Manga Foundation. Koguo nĩ ũndũ ũgũtũma kũgarũrũke na ĩno mathuragwo ma represent Nyandarua yothe, koguo togathara. Atumia matenyihiire 300 nĩo maratugirwo na maratathi ma kũhetũka mathomo ma kothi itiganĩte cia moko o hamwe na motaro makĩranĩra kũhũthĩra kothi ici gwĩkũria. Ĩno nĩ foundation ya Patience, Honorable Patience Manga Foundation, na nĩ koretwo ũteithio kwĩ youth agũkũ na young mothers na pia young fathers makoretwo magĩteithĩka kũmenya kũruga na nĩ harĩa tũgire irio to gĩtheri. Nĩ tuonete maũndũ manene, nĩ turutĩtwo maũndũ different marĩa tũngĩhota gũthiĩ kwĩrũgamĩra na kũu society-inĩ. No ũthiĩ wambĩrĩrie kaũndũ gaku wĩ iki
na no ambĩrĩri gwĩta gĩkundi mũkanyitana mwĩ gĩkundi mũkathiaga event-inĩ cia kũruga ona kana kinya cia kwarĩria students gũtarana nĩ tuonetio njĩra iria tũbatiĩ gũbuata. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wĩrimo wa Kimani. Na riboti ĩyo nĩyo yatũkinyĩria mũthia wa mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. No wona ciahanda thaa ithatũ nĩ ũgũkorwo na kanya ga gũkorwo ũkĩamũkĩra mũtambũrũko mũgima wa maũndũ matiganĩte marĩa magĩtinda makĩhanĩka no kwa ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩkũneanĩrĩria kũrĩ mũruna wakwa mũndũ gwĩtwo Kĩhumo wa Maina nĩguo akorwo agĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano na nĩ njũĩ gũkĩrĩ ona maũndũ maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ rĩendekithia rĩa watho kũhetũkio na gũtuĩka watho rĩu wa kĩgĩna na nĩ maũndũ marĩkũ rĩu Akenya megũtanya kuma rĩu na ningĩ no tũragĩtanya atĩ ngwatanĩro ya Azimio kwanjĩria mũthenya wa rũciũ nĩ mekwanĩrĩra makinya marĩa makũrũmĩrĩra kũgerera kana kũrũmĩrĩra kũhetũkio kwa mũtaratara ũcio wa watho. Macio nĩ mamwe ma marĩa nĩ njũĩ Kĩhumo hamwe na ataramu arĩa magũgĩkorwo nao magũkorwo makĩmũrĩka na njĩra ndikandikĩru. Ndũgagĩthengie mũtambo rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri tuma na wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ciĩko tũcemanie wona ciahanda thaa ithatũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.